Idano na mundu mwaganwe na itua ndainene yarametie ta muti mururu imerero-ini gicoka kuhituka ndakorire ndario ngimucaria na ndigana kumuona ringi gwendorore wega mundu uria mukinyaniru uria murungiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na guku gwitu bururi-ini wa Kenya ni thaa 1 na ndagika 23 turokaga tene. Mitambo ya nikio kiigaga moto itu twi haha na mutungatiri apostle tugathagiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wathi ati gukoma na gukira ni kiama kia Ngai komo haka ukire karibu sana apostle mawoko na ni ugeragia thafari guthie gwakia wi njira gwakia ndi njira unige ndakinya mbere yaku no akinya mbere no igwa riu mwito riu ri tondu ni mutungatiri ri gwito ni gwiteka na no nginya ugicugurikire ciana ciaku gwito ni gwiteka otherwise ndire muna uru ndugeithia ndo aya muriega yes ini na murathimo muno amen na ndimwendete muno yes na nä njå Ngai nä athiäte na mbere akimwäkagä ra maå ndå tondå testimony ndä kä cinyitaga cianyu nyingä yes na ngakenera Ngai muno thengio muno nä å ndå wa gå korwo wä tuned in yes nä kä o kä igaga yes harä å ndå ingĩenda kå rä andå ingĩenda tå cokerie ngatho na tå matambå nä å ndå arä a makoretwo makä rå gama na ithuä muno ona ngorwo no andå erä tu kana andå atatå no nyende ndikane muthuri kana kimwana gikuria ciato gitagwo Bethoro Kamau nikia muthuri uho witagwo ithe wa ngotho watwendagiria nguo haria Simba Center mena nyina wa ngotho ni aturumagirira muno Kamau na Kamau ni akoretwo ari uteithio muno wa mitambo na bado no akoretwo ari uteithio muno wa gutunyitirira nginya tugiaka kanitha amen Kamau Ngai akurathime muno tutingiriganwo ni Liliani ni murata waku muno ni mushirika waku ekuria Belgium Ngai bitu arathime Liliani geitheka Liliani ni kairitu gaka ari akihanya tutingiriganwo no wahito ekuria ciato Monike UK Ngai witu amurathime muno twina andu ingi muno tutingihota kumagweta mundu ugwitwo Murira UK Karuga UK andu ayo othe ni arata itu na njira nene muno ndikana wina ndina waithira wa kihara akoragwo Finland muritu mwega muno twakoragwo na Kenda ndora mwaro wa nyina na masi na gaceri riu ndi kuria nguriru tondu ndina magweta twina Resi wa Siato twina Roda wa Siato twina Mary wa Dubai twina Jerry wa Siato New York twina Kafue twina mundu gwetwo Rose akoragwo kuria gugwetwo Oregon twina Njiro wa UK ekairetu kega manjendete mutumia ni muhiku njiraga atiriri riu Ngai agukurathima akatike maundu mega Ngai aromarathima muno na twina mundu gwetwo Monica wa kundu gwetagwo atia guku gwetagwo Czechoslovakia Czechoslovakia no hagweteke oria hego gweteka tatu Monica le kuori hari kiritu kangijitaga Mary ni ka muthuri wetagwo Carlson gakoragwo kuria Sweden kendete kamunyweso muno kahuragira nake kamunyweso twina mundu wetagwo Lisamira akoragwo kundu gugwitwo Russia he kaburi kange kena hau rugongo wa Russia niho makoragwo twina Rasandra akoragwo Germany na Germany ndi timu njega muno njega timu njega kamutange twita tuke athuri iragurire macini cia kuhunjia speaker rainari
iria cia gucurio guo Ngai nĩ mwega andu matari uhinga Ngai amara andu matari maheni Ngai na amara reke ngwire hari andu angi makoragwo makihenania na ni uru muno ni urenda guteithia wina ngoro ya kwenda guteithia no nduri na uhoti te utinda ukihenania ni uguteithania ihinda season nĩ gũkinya season ya guteithania no igukinya te utinda ukiuga ngake indo nĩ itumirwo indo itirira tumwo indo nĩ ithire season nĩ igukinya na rĩrĩa season ĩyo ĩgakinya nobody will stop it gutire twina Jane akoragwo Germany twina Mary akoragwo Blue Post twina Winnie akoragwo Texas twina mundu gwetwo Salome wa South Africa good twina ari ndiracaria twina nginya wakamwiro gucaria twina Irene wa UK my sister God bless you so much wa Brian wa Britain Ngai witũ akũrathime muno na njĩra nene Njoroge wa France Ngai witũ akũrathime muno na njĩra nene andũ othe turamagweta tondu nĩ wega nĩ makorwo Ngai Susan nĩ kũrĩa nĩ Susan Ngai akũrathime yo mutungatĩri riboti ciaku nĩ nginyu Susan nĩ andũ ma muno kũrĩ we na njĩra nene Ngai akũrathime muno Susan Ngai nĩ ingĩariganĩrwo Ngeroro wa kũrĩa Dallas Texas Mary Dallas rĩ nĩ handũ hetagwo Manyata nĩ ndĩrathiĩ ngũthĩ nĩ ngũthiĩ Manyata na Kamĩrĩ ka Dallas pia andũ aya othe nĩ Ngai hena jeci haha Juja na Ruiru acio manyandĩkire message officially ati tukoretwo na ungumania mũru muno tondũ tutimagwĩtaga tutimageithagia na nĩ megũtũhe yellow card Juja na Ruiru ona to Juja yes ona nĩkĩo tũgwetaga gweta Kenya geta Moro gwete Njoro gwete ku Marindi Voi kwaja kwĩna andũ aingĩ mũno Marindi kwĩna andũ aingĩ Nyeri Ugitare uthiĩ Rodua twĩ macambiki maingĩ mũno Garissa twĩna macambiki maingĩ mũno uthiĩ muhaka wa Ethiopia kwĩna macambiki South Sudan kwĩna macambiki Burundi Rwanda kwĩna macambiki Ngai amũrathime mũno na mateithie Japan kwaja kĩmũndũ kĩa nĩkĩaregire kwĩya kĩagire kũnjĩra kinya Samu agũrire itĩ kana Samu itĩ magana mana atamaka kĩmũndũ gĩkĩ nĩkĩaregire kũnjĩra nĩkĩo no korwo arutaga wĩra no ndi will catch you egũkũnyita na kĩrathimo make we kinya ũkaũnjĩre ari mutumia anjĩrĩte atĩrĩrĩ ndiĩ kari akwĩre kĩmehũrĩra kambo akwĩrĩte atĩa kamũtangĩcenjia rĩtwa rĩu tũtingĩcenjia kĩmũria nĩkĩ atĩ kĩu kĩigaga nĩ gĩtũĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo gĩtũmaga nĩkĩo kĩigaga niĩ itakĩonaga thĩna ũyũ atakĩhĩtĩtie nĩ brain wash ĩrĩa tũkoragwo nayo tukamena indo citũ na nĩ wamĩgweta wega mũno brain wash ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩyo ĩtũmaga tũmena indo citũ kana tuone indo citũ ta ciĩ magigi tondũ kũhonoka ti kuga ndũrĩ nĩ watiga gũtuĩka Mũgĩkũyũ kũhonoka nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wagacĩrithia relationship yaku na Ngai very true na Ũgĩkũyũ waku nĩ Ngai ũkũhete by the way nĩguo before ũtuĩkĩte Mũkenya ũkoragwo ũrĩ Mũgĩkũyũ tondũ korwo ciarĩtwo nĩ mami Mũgĩkũyũ na waciarwo ukaheo rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ before uhetwo certificate ya birth certificate wambaga gwĩtwo already wambaga kũheo rĩtwa rĩa kwanyu nĩgetha ũheo thirikari ĩgũtambũre ũkorwo wĩ wa tondũ ũngĩtambũrwo nĩ thirikari ũtarĩ na rĩtwa rĩa kwanyu ũngĩĩta Joseph thirikari nĩ ĩkwanja gũgũtuĩria ũcio nũ no nginya ũkorwo na rĩtwa rĩa kambũri makamenya nĩ ũguo nĩkĩo wonaga ibandĩ-inĩ ndika nĩ macenjirie nĩ kwandĩkagwo mbarĩ ũkandĩkwo mũhĩrĩga ũkandĩkwo gĩbomu iria tũihũragia cia ibandĩ cia tene no ithuĩ tũkĩrĩ a tene ndiĩ kana ũkĩrĩ wa tene niĩ ndĩ wa hĩndĩ ĩyo ndĩrakinyire 50 bro 50 we nayo kĩrĩa wĩkaga nĩ mwĩgerekania nĩkĩ anyingĩrĩ 50 thaa ici nĩ hingo ndĩrakinyire ona niĩ nĩ hingo ndĩrakinyire mũtumia ũranjũririe atĩrĩrĩ wĩna mĩaka igana amwĩra niĩ ndĩ hingo na nĩ maregaga niĩ ndĩ 50 bro ndĩ mũrathime nĩ maregaga ĩkũthiĩ no nĩ kĩama ndikendi ithano
na wakorwo ri ho na nduguthikite no ni kiama kia Ngai kiama kia Ngai ati ri ni hindi ndinayo ni ndirekirwo birthday kanitha-ini ni acirika akwa ndiramenyaga uguo wi mbere yakwa tondu birthday yakwa ni ya mweri uyu ungi ni ndirekire mweri uyu ndirahithukirwo ni andu kanitha-ini na keki oi ni ndiramakire tondu na nduru na curi ndeka kindu ta kiu maisha-ini makwa ndiri ndeka undu ucio iragitumire ndire no urire haiya no urire nigo ndiraririkania haiya tukurire andu ni makurire miaka 50 ti kaundu ga itheru tumithinciari tondu ndirarora mami ugo ngarigwo mami ri ena ciana ingi ngurukungira nyingi to ni ndikire namba 3 na ku namba 7 ayangiri riu ngarigwo mami ri eyonaga atia eciragia atia na maundu maria agereire no ukore we ni ura complain ndiage complain muno ndiakiuga ni maica ni maritu na we horerete yo hau na horete hau na nie twana twakwa no tuniti tuingi kanjira ma na nie ndina mieremano o matiari na mieremano tondu ndirikanaga kuhinga babari hakwa ciringi 3,000 mucara mwisho wa mweri ngono go baba wanyu rutaga gwa thirikari arutaga kwa muthungu gukiria kunu kuria manyitetwo makoyo migwate magatwarwo na guko Kericho Tea Highlands Nandi Hill kuria matwaritwo makarutire mawira maritu ni undu wa kuruta wira kuu ri wirathi waheanwo ri baba hari na experience ni wari mechanic uria munene ngiri ithatu muthuri uyu ethiaga akoragira haria gate-ini ni ndimumicaga akoragira haria gate-ini nyuaga mukamenya niguo ko ukona nginya mami acenjia muruthi waingira mami no ikuyatite na ithuĩ gutuhura guturumia gutuika maundu moru gutuhura muraingira ukona mami ni acenjia na tukiro bi mukaikara naku kumenya athuri atene nao matiarĩ itherũ rĩu ukaigua maundu haraka ni ma system ni acenjia miario ni acenjia system ya maundu mothe nyumba ngima ni ya program ukamenya muthuri ucio ni aingira na igwa ni muthuri uyu ri ena ciana 20 nicio arakora na mutumia riu na atumia akeri ukona gatumia ciothe ni macenjia ciana ni ciacenjia riu niho ndaikara ngiuragia wi mundurume kakoragwa riu Gukira mundu meno watumire mandiko maria maugaga mundu kakirikio ki tondu uroka go rucini kumurora tondu undu ucio ni ngwiciragia ngiuka gwiciria riu ndaririkana system uria ciacenjagia kana uria nyingira gwakwa ngona maundu ni macenjia ndiri na uru ona nduri na uru ndiri na kiundu ndirenda kwaria kiuru tutigutiganite na bara ona ni makena no ukona ni makena no heka kundu gacenjia umiario mikwaragia ukona TV remote ni yoka ni aigerero hari ori yani ugacarendero indo ciothe na gitio kiu yes tikiti amenye muthuri ni ari bata kindu gia bata yaragia na mutumia ungi we Siato wana haha banana ni mutumia wa ndigwa muthuri ni rega gukua mwaka muthiru na ni aiguite hinya tondu arageretie gukuhurira thimu na aranyita Saimo riu arahoyaga Saimo rutha kana no ahote kwaria nani tondu aranjiraga atiriri ndiamuria niki itakigire gitini heanaga namba niguo namba ciaku ndina cigiri na namba ciaku ndacioire mieri 6 mithiru no ni nemago ni gukuhurira niki amuria niki riu mundu egukwirwo ni muthuri ri najia muno twarie ndeto iyo mundu egukwirwo ni muthuri ri ni akoragwo agicuka maundu maingi tondu ekuhurira ndimukua atia ekuhurira mundurume ucio amukui atia yani ni mecokagia ni monaga tariri ta hihi egukuhurira tarahura thimu o ugiciria ni uramwenda hihi ndiramwenda riu ena thina riu arenda mundu riu arenda ki riu kiundu kiu ki macokagia kandu gakona-ini na ringi muthuri ucio na murimu wa mutumia ucio wajagia hau
tondu kironda kianjagiriria riu hau gia kwimena gia kwiona tatari mwega alafu ringi bahati mbaya korwo ena mainiro mataramwendagira wega bahati mbaya korwo he kimundu giturite gipasta giturite kimugiite bahati mbaya acamanie na arume arume mahuru matari nginya hadafu mahuru nundu wa desperation moment iyo kimundume giki giuke kigotha giki kiagotha gikagiria kiria kingi giu kiagotha gikagiria kiu kingi kiagotha riu akakigira thini wa niko gwake kwega na agacamba riu nimeheragia nigetha matigacambe matikero nona murume arakuirie muthenya ona ngingo ti ndweku nona riu arathiri na arume riu arume nona arume marite raini uyu akiri urarire murume wanyita riu kiundu kiu na ringi ona muthuru wake agikua ri ni kiari rigi gikuo gia thoni gia thina matiiguanaga wega no of course machine ndogo ni kwari na mathina macio riu mutumia ucio ri ni acokagia muno na eigiragia gakumbi-ini ka meciria na gakumbi kau ka meciria gatumaga mutumia ucio arware kironda kia nda tondu aturaga hau wiki aturaga wiki ariaga thina wiki ciana cikanjia kumwitia indo ici maretagia ithe akanjia kuririkana murume wake wanyita ringi murume ni arahota gu provide na perhaps arume muthemba witu aria tukona ni tuhagira gacabi haha wanyita na tiga gatara to nyama ni to piece tutinangitio gatiga gatara arume ni maturaga atigatara kato pisi ne tiga agatiga igana na igana riu ni arienda kumenya stage rege urire ki ukana bairu na karatathi nyanya cia 10 nyanya ciha ne ndugire urugire cigana kai ni maturaga wenguo riu muthuri ucio agakorwo ni akua afu akua mutumia uyu ndari na access ya account ndari na access ya besha ndari na access ya maundu ono omwe mutumia ucio riu struggling yake ni korwo iri nditu muno indo cicoke cione andu wao ni akura andu wao macoke moye na majie na mamu brand we no ginya utwire kira kirarire njoroge gitu na mujoroge rari kihato yakuri ndino ria kuriithitie nyumba njoroge ucio ni thina mukiru ona gukiraga riu kona mutumia ucio ni atumia marabatara mahoya undu ucio ni ndirawiciririe muno tondu ndirari na fellowship ya ahunjia moro by the way ndirari njaga turamikire haria hakuhi na kwanyu haria farmers kwa mutumia uria gwetwo Elizabeth ari mucirika wakwa wa tene iji mwene farmers ari mucirika wakwa wa tene twakundaga muno nake hau farmers ndikihoi muno ejeru we ndungiuga ndu wakundaga ni nyuta 15 years ni mundu angimakia na njohi uri twagithi hau turakihurukaga nake na ahunjia ndireta ahunjia maroka ingi muno ahunjia makiria ma 200 turaihura hau arabu ndagicoka ndakora githi andu ani maturumagirira mundu yakwe episode 1 episode 2 episode 3 haria waugire haha kaundu gaka waugire ri ni ni kahingire tondu riu ri agikuria ta ndariria haha tondu ndahingikire wakimutariria ukamuririte ni ka story kari hoi ni kumwageria guthondekania mugathi tondu mathiite magathondeka riri ungienda kumenya ungikorwo kiuria kigie mucii wanyu kigie kihiko kianyu kigie igurira kamburi kana saimo uthikiririe aringira uga atia na ni mamenyaga nginya tucereirwo ni kurehe indi mamenyaga we maji riu ri na ndugacoketie gwikaraga muno utokete ni maramenya ni maragia andu muno na riu no tundaga gwika ni wega muno ukamenya at least wina andu makwihokete na kiria uraria ri nduraria kiundu na matuhuhu ni kindu proven na hujia cio ni maranjirire ngogeithie ndageithika na ngeithie saimo ndageithika muno na ni tugucoka kuo ringi twina breakfast ya hujia ndaugire ahujia othe metwo ahujia ri
tondu nituhunjagia ri na nituramahura ri na niturauga ni matunyanite na nimekite maria mangi which is true mundu ri muhunjia wa muhunjia ri akoragwo ri muhunjia wa muhunjia no nyende kumenyera hau tondu ithuothe tariu nie gwakwa ri mateta maria ndehagirwo ri thina nä tarä rå thimå icio rona cikä haha harä ya school fees harä ya gwakwa gå na breakfast harä nyå mba nä hinge harä kä na nä kena harä kanitha gwakwa rä nä kena tå ma mbeca tå ma kena tå ma kwä na ciana kwä bamĩrĩ cikaraga kũu kũrĩ ciana cia marika maya ma 17 nginya 20 ndĩna ciana ta 200 thaa ici cia talking marandũmĩra tũtũmĩre mbeca cia breakfast maruge maraire kuo megũtinda kuo nonyita andũ acio nginya nguo nĩ wogũraga andũ acio nginya tũirĩtu tũrĩa tũkuue nĩ wogũraga padi tondũ ndikĩrĩ na mũtumia mani mokaga kũrĩ niĩ dad majĩtaga dad nisaidie na 500 ngamwambia saa nini usijali tu kamenya niki nikendaga muno ndina ciana icio cithiũrũrũkĩirie ũguo tondũ nĩ kĩrathimo kĩnene na ndiagaga indo cia andũ acio tondũ mwana ũcio rĩ ararĩ wa ndawa tarĩa twarĩ nao acio marĩ a ndawa theri maratũrĩte manyuĩte ndawa nĩ mekaga atĩa nditigagĩra rĩu nginya nĩ njuga maĩ kũnyuo kũu matikanyuo maĩ mahiũ ona cai nĩ nyendaga makĩnyuo cai mũhoru tondũ ndawa iria manyuaga nĩ rĩrurumũkagio nĩ maĩ mahiũ rĩu rĩ nĩ atigire no ata gũtiga macikunda cai hau nĩ njega mũno nĩ ciana njega mũno nĩ ciana njega ciana ciĩna ũngai mũingĩ mũno ciĩna ũngai mũingĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega na nyũmba no tũragĩthiĩ na mbere tondũ innovatĩte Ngai ekĩte manene ngĩkwĩre Ngai anjĩrire ingĩra baa ciothe cia city thiũrũrĩre cigemetie ũngemie kĩgongona gĩakwa makĩria ma ũguo andũ maroka makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi gũtirĩ kuoneka kanitha ĩngĩ ta ĩno hiana ũũ Ngai nĩ ekĩte ahũthĩrĩte andũ aya andũ niĩ kaingĩ ndagũthaka nao aya andũ ndĩkĩmahoyagĩra aya andũ ndĩrakĩenda gũthiĩ thikũ mũgwanja cia kwĩhinga kũrĩa na kũnyua we nawe ũhoyanagĩra ona ndũririkanaga nĩ mandirikanaga niĩ he kĩndũ kĩmwe we ũhoyagĩrwo nĩ aingĩ he kĩndũ kĩmwe manjĩraga niĩ no ndĩrakũhoya na nĩ ngakĩmenya basi ũcio nĩ anyitĩte ithenya rĩmwe ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrakũhoera ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrakũhoera ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrakũhoera na hĩndĩ ũgĩthiĩ woye mũrigo wao othe ũtwarĩre baba wĩre baba andũ aya ndimoĩ na marĩtwa no we nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao nĩwe mabataro mao ndũkĩmarĩrie tu mateithie tu mahingũrĩre mĩrango arĩa honu mahone tarĩu he mũtumia wĩ haha wa Seattle ndiũĩ kana nĩ ũkũmaririkana he mũtumia wĩ haha wa Seattle mũtumia ũcio anjakĩte kĩroko gĩkĩ anjĩra atĩrĩrĩ ndika nĩ nguona kana wahĩtwo hihi anjĩra ndamũhoeire yani the most serious thing aliacemania nayo nĩ ũrĩa ndamũhoeire tondũ kũringana na werĩ ti mahoya matiarĩ mahoya tondũ endaga tũhoye endaga tũthiĩ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndagũthaitha Ngai ndamũria atĩrĩrĩ arĩ na mũrimũ mũru mũno arĩ cancer stage 2 ngĩmwĩra be healed in the name of Jesus you prayed me in 5 words be healed in the name of Jesus nani ndarahona nĩranjĩra atĩrĩrĩ ndexpectaga ciugo icio ithano eciragia tũkũhoya nĩeharĩirie nĩahoete rũtha mũthenya ũcio nĩgetha tũhoye etagwo Magdalene nĩgetha tũhoye agĩkora ona ndiendire story nyingĩ kũhiana atĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩu rĩ maũndũ makwa rĩ ti mega ndarega gũkua ngambĩra tambokire nĩkĩ wĩ mũrwaru manjĩrie na kanca ya stage 2 ndũgĩkire kira agĩkira
ndamwira be healed in the name of Jesus. Amen. Na ndirakanya thimu kanya Nitore hinya. ndirakanya thimu mutumia ucio ri anjirire ati endaga kundumira mbeca na ndumirire Makire. Tariarigire mahoya mariku macio. Onire tari matharau. Onire tari matharau ndamwika. No nie ni ndako ngihoya ri ndikire mangongu ri nguria ndaikarite thikũ ithatũ nĩ ndareheirwo rĩtwa Magdalene na nĩ ndarehirwo ena cancer stage 2 na nĩ ndaiguire mũgambo wa njĩra atĩrĩrĩ mwĩre nĩ ahonio nĩ rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Wanyita nĩ ma ndũngĩongereire makĩria ma ndingĩongereire makĩria ma ũndũ ona andũ aingĩ arĩa nĩ Jesũ araraga akĩhoya mũthenya ndahoyaga na ndarĩ ahoera mũndũ hatirĩ kĩbungo ona kĩmwe thĩinĩ wa Biblia kiugĩte Jesũ nĩ ahoire mũndũ harĩa tu arĩirie Ngai no hingo ya Lazara akĩra we Ngai nĩũĩ nĩ ngwĩtĩkĩtie na niĩ nĩ ngwĩtĩkĩtie piũ no nĩ ũndũ wa irimũ ici itagwĩtĩkĩtie rĩ ĩka kaũndũ haha anyita hau tu no haha hangĩ mũtumia wauraga nĩwahonio nĩ wĩtĩki waku mũtumia ũyũ ũngĩ nĩwarekerwo mehia maku nĩũgetha bekari just that tondũ wĩra nĩ arutire ũtukũ wa kũhoya tondũ ũtukũ nĩguo mũndũ arehagĩrwo andũ arĩa othe ũrĩcemania nao na ũrĩa wothe ũgũthiĩ gwĩka Ngai nĩ na ũrĩa wothe ngũthiĩ gwĩka na mahoya marĩa ngũkorwo ngĩka na ũrĩa ngũkorwo ngĩbehave na kĩrĩa ngũkorwo ngĩhũthĩra ngoragwo njĩrĩtwo ũtukũ gĩothe tondũ nĩguo ngĩaga na time kuma thaa thita na he kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda tũmacenjerie tu hanini arĩa maratũigua mahoya ma thaa kenda rĩ matirĩ bata ta mahoya ma thaa thita. Nonyita? Ũndũ rĩngĩ harĩa kenda wĩna tũkatoro. Ati toro. Spiritually rĩ mahoya ma thaa kenda matirĩ power. Waruta wĩra wa tũhũ. Tondũ andũ othe tũkĩraga thaa kenda kũhoya no mahoya ma thaa kenda matirĩ power. Njũria nĩkĩ? Arogire manjagia kwĩharĩria thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩguo meranaga tũgũcemania kũ magakĩra nĩ tũcemanie kũna kĩreke ndugĩre ciana magakĩrugĩra ciana thaa ithatũ nĩguo arogi manjagia operation nĩguo manjagia kuma marĩkia kũruga na kũhe andũ irio nĩguo rĩu manjagia nĩguo mahũranagĩra uma makauma wĩra wa arogi umaga kuma thaa ithatũ nginya thaa thita nĩguo maumaga operation mamekaga thaa thita na mahũthaga mũndũ thaa thita rĩu rĩ thaa kenda rĩ ũroka kũhoya mahoya marĩkũ na nĩ ũgũthirwo ũguo wagĩrĩirwo nĩ haha ũragũthĩrwo thaa thita nĩmo mahoya ma mbara na ũkorwo hau ũmaharaganie thaa ithatũ makĩharĩria rĩ ambĩrĩria mahoya small ma kũharagania irio cicurĩre riko icio mararuga nĩgetha maume iketha cithate kana mwaki ũhore ũmahorerie rĩu hau ũrũe nao na thimũ ciao cihore nĩgetha by thaa thita ngĩũka kumĩra gũthi koroga rĩ kana gũkuha rĩ by thaa thita ũkorwo nĩ ũkamatire nĩ ũnyitire rĩera nonyita anga yaku nĩ ũmenyitĩte na ũkamagiria mathiĩ na ũkagiria mĩario ĩrĩa mĩothe mekwenda kwaria haha tondũ nĩho maragĩria mĩario ya mbara ũkanjirie mĩario ĩno thaa thita matambĩrĩirie tondũ rĩu manjagia kuma thaa thita nginya thaa kenda nĩguo marutaga wĩra kuma thaa thita nginya thaa kenda nĩguo arogi marutaga wĩra rĩu thaa thita ciaku rĩ ingĩra kĩwanja gũtha andũ aya monjie magũrũ mao matumumie mahinge matũ rega communication nina mĩario yao kanja mĩario yao thaa thita rĩ makoragwo magĩcemania marĩkĩtie wĩra mainũke maharaganie haha thaa thita nĩho maharaganagĩrio ti thaa kenda thaa kenda rĩ nĩ maninire wĩra wakorwo nĩ kũrogwo nĩ ũrogirwo ona ũngĩhoya atĩa magũgũire mbere nĩ makũgũire mbere kĩgongona kĩrĩa kĩagwa mbere nĩkĩo kĩrutaga wĩra mũcingo ũrĩa ũrutaga wĩra ti ekei nĩ ũrĩa wacomoka mbere no kwoneka pisto bata kena rithathi nĩ ũkuoya moko na igũrũ wĩna ekei ona wĩna njithiri nĩ ũkuoya moko na igũrũ tondũ ũyũ nĩ ũcomokire mbere rĩu mũcingo ũyũ ũcomokaga mbere wa mahoya rĩ nĩ wa thaa thita thaa ithatũ nginya thaa thita nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mahoya ma mbara ma kũhũra arogi othe ma kũhũra aohi othe a mawĩra ma andũ arĩa mathũkagia bamĩrĩ ithũkagĩrio kuma thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ nginya thaa thita na haha thaa ithatũ nĩho athuri maiyagĩrwo tondũ nĩho mathire kĩrabu by the way nĩguo nĩwanyita nĩho mathire gwĩkwo maũndũ nĩho macemanirie na mũhiki nĩho mathire thaa ithatũ-inĩ
niho athuri maiyagirwo na haha niho wagirwo nĩ kũrũĩra mbara thaa 3 nginya thaa 6 andũ aya makĩambĩrĩria wĩra nĩ ũmonjirie nĩ ũmahũrire nonyita rĩu rĩ haha kuma thaa 9 rĩ wokĩra thaa 9 rĩ cokia ngatho nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani yani wĩna mũtaratara nĩkĩonaga mũithĩramu nĩ arĩ mũtaratara wa mahoya nonyita anjagia thaa 11 kwarahũra Allahu Akbar very true arĩkia thaa 1 rĩ agathiĩ nginya thaa 1 agokĩra rĩngĩ agacoka oho akera Ngai rĩu rĩ nĩona nĩ arahũra haha rĩu akabanga mĩtaratara ya mũthenya kũrĩa gũgũtinda agoka thaa 7 kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ customer nĩ cihũrire nduka-inĩ agoka thaa 11 kwĩra nĩ thengio nĩ ndainũka ndaumagaranie naniĩ thaa 2 cio ũtukũ okera Ngai nĩ ndathiĩ toro hingĩra arogi othe nyitĩra arogi othe na ndateaga mwaki na ndangĩcererwo ithaa rĩrĩa naguo arogi maticeragĩrwo mahiana ithĩramu maticeragĩrwo matinogaga na maticũngaga makome panjo mathiaga marĩ nũi nĩgetha matigacũnge gwĩtĩkia wĩtĩkio ũcio wĩtĩkio mũrũmu atĩ gwaku nĩ haragania na gũkaharagana wĩtĩkio mũrũmu atĩ gĩthito kĩrĩa ara harĩa mũrango-inĩ ũgĩũkĩra wagĩtagarara maũndũ no mekũhianĩka na makahianĩka nanyita rĩu haha rĩ nĩho ndĩrenda mũkristo rĩ acenjie ihoya ihoya akarĩambia thaa 1 thaa 3 thaa 6 thiĩ toro wakorwo nĩ ũkũhota gũkĩra thaa 9 rĩ ũkĩra tu ũcokie ngatho no mbara ici rĩ cirũĩre kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thaa 3 nginya thaa 6 tondũ haha nĩho preparation thaa 1 nĩho mekwĩrana ũmũthĩ tũrathiĩ gwa kambũri area cia gwa kambũri nĩho maranĩra thaa 3 nĩ kũruga nĩ maruga nĩ kwĩha andũ marahe andũ irio nĩgetha mahote rĩu akĩrĩkia thaa 3 rĩ mũhe confusion atindi agĩthiũrũrũka nyũmba takaumĩre thaa 6 tondũ umĩra thaa 6 mbere yaku nĩ akũringa arĩrigagwo mũndũ no wa mũthemba ũrĩkũ rĩu mageria gũkoroga makageria gũgũthiũrũrũka makageria gwĩka maũndũ marĩa mothe matihotaga tondũ already nĩ wambire kĩondo gĩaku nĩ wambire nyambo ciaku magĩũka maroka magũthĩtwo nĩ njambo ciaku ithuĩ tũkĩraga thaa 9 twakora nĩ mambire nyambo ukahoya nĩkĩo igua andũ thaa 9 aingĩ nĩ methĩna mũingĩ mũno tondũ thaa 9 arĩa me mahoya maraihu mũno ma thĩna mũtheri tondũ we ithaa rĩu nĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ ithaa rĩa gũcokia ngatho no ũthire kwanjia kũrehe bare tarĩ ho bare rũirũ nĩ yarĩkio majoni nĩ mathire maikirie rithathi na maiki nĩ mathiĩ we rĩu no kũrũa ũrarũa mũbango nyũmba yaku nĩ garũranirio maũndũ mothe nĩ magarũranirio na ũrarũa bara kũringana na ũrĩa ũratigirio wĩ toro ũgĩthiĩ gũkoma no ũtukũ nĩ kũgarũranirio rĩu kĩrĩa ũrarũa nakĩo ti kĩo ũratigire kĩremba kĩa white ũrarũa na kĩremba gĩcenjirio gĩatuĩka kĩa red we ũrarũa na mbara ĩtarĩ kuo ũguo nĩ wega nginya kwĩmenya na mathaa nĩ mũhimu tondũ Ngai nĩ wa mathaa God is a God of seasons Ngai ndathiaga outside the season ndahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai nĩ wa time nanyita na Ngai nĩ wa season Ngai nĩ wa time na Ngai nĩ wa season nĩkĩo augire kũgĩa mũthenya na kũgĩa ũtukũ na nĩkĩo augire mũthenya wa mbere agĩka mũthenya wa kerĩ agĩka mũthenya wa gatatũ agĩka mũthenya wa mũgwanja akĩhurũka tondũ nĩ wa time na season ndathiaga na mĩtaratara yaku ndũgũthiĩ ũgũtarĩ ũkĩng'orota ũgĩthuragĩria kũu ũtukũ coke hingo coka ndoka Ngai baba nĩ ndoka woka kũ na nĩ gũtonyirwo woka kũ na nĩ gũtonyirwo rĩu andũ mamenye gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩbata mũno kĩa mahoya kũmenya gũtoria mbara cia ngoma nĩ kũmenya mathaa ma mbara ũtangĩmenya mathaa timing ya jeshi yothe ĩthiaga na timing na satellite nĩkĩo gwathondekirwo satellite cia kũmenya nĩ maũkũra mekũgũthĩrwo misaili ĩgaikio arĩa America magaikia misaili yao ĩkaithie rĩera igũrũ nayo Russia ĩgaikia ĩgũthiĩ cirĩthi mekũmenya velocity speed ya nyamũ ũrĩa yaikio hinya ũrĩa yaikio nayo nĩ moĩ nao magaikia na hinya wao ĩrĩcamanĩria handũ na nĩirĩ tũthurana no cingĩhĩtithanio second mĩkĩrie na speed na velocity
itigocamania nyamå ä gå kä hä tå kä te ä ngä kå hä tå ka å guo rä u timing is very important nä kä o kä hoethera nä kå rä ihinda rä a kå rä ma na nä kå rä ihinda rä a kå getha nä kå rä ihinda rä a gå koma na nä kå rä ihinda rä a gwä kä ra mathaa macio nä mo mena bata må no mathaa kwa Ngai nä kä ndå kä a bata Ngai ndaåparä na kä ndå kä ngä aåparä na season tondå na mathä nä maku we mwene mathä nä maku na thä na nä we wä rehagä ra ti Ngai å ngä act outside the season yaku no rä nyitwo nä thä na å ngä act thä-inä wa season yaku ndå ngä nyitwo nä thä na ta rä u å ngä rora ke ngå he example naniä rä rä a ndaneka maå ndå matarä thä-inä wa season I have struggled ona crusade ngageria kå banga crusade mwaka må gima no ihinda rä u tirä wakora rä wo rä yarä ria å kageria kwarä ria andå kona makororete å guo no å gä ka å ndå thä-inä wa season andå acio andå makomandagwo makä rotå mä ra ng'ania tau nä kä å rona wanjä tå rathikä rä nyaga rä ngä kwä ra mbotige ndigwä te må gambo rä u må gambo nä å rokire early May, first week of May nä tå rathiä no anyita first week of May tondå Ngai nä yanjä ririe thiä rä u ndä kuo å kai rä u ndä kuo nä guo Ngai aå taga amå rire atä erire må ndå gwä two å ngä thoma ibuku rä a Second Kings chapter number 20 yaragia å horo wa Benjamin ciana cia Benjamin na ciana cia Isiraeli marä na ngũĩ makä rũa Benjamin rä Isiraeli makiuria Ngai nĩ wega tũthiĩ tũkahũrana na ciana brother citũ Benjamin Ngai akĩmera thiĩi makĩharĩria mbũtũ ya andũ 22 mathiĩ kwa ciana icio cia Benjamin rĩ ciana icio cia Isiraeli marumirio andũ 18,000 makĩũragwo na nĩ Ngai ũmerire mathiĩ magĩcoka gũcokia ndundu makĩrana aca no tũthiĩ magĩcoka kũrĩ Ngai makĩmũria nĩ wega tũthiĩ tũgatuthũrana na andũ aya Ngai akĩmera thiĩi magĩthiĩ magĩtuthũrwo andũ 18,000 makĩũragwo macoka maikarire thĩ makĩrĩ nĩkĩ tũtareka nĩguo athuri mamerire atĩrĩrĩ wa mbere mũtirutĩte igongona mwambe mũrute igongona makĩruta igongona rĩa njino marĩkia kũruta igongona rĩ Ngai amacokeria akĩmera atĩa rũciũ ithaa ta rĩrĩ nĩ ngamũnengera andũ acio moko-inĩ wanyita rũciũ ithaa ta rĩrĩ amerire nginya ithaa Ngai aũparĩtaga na thaa ithaa ta rĩrĩ nĩ ngakũnengera andũ acio moko-inĩ maku gũtirĩ mbara ya rũirwo the third round gũtirĩ mbara ya rũirwo nĩkĩ andũ aya nĩ mamenya secret ya Ngai nĩ kwambararia kĩgongona gwĩta Ngai nĩgetha akũhe ithaa rĩrĩa ũkaingĩra nonyita mũndũ ũgwĩtwo Jehoshaphat erirwo ikara thĩ wĩrorere ũrĩa ngũgwĩkĩra nderirwo athiĩ erirwo harĩria tu andũ a kũnyambararia tondũ Ngai nĩ akũheaga condition ya mbara condition ya maũndũ condition ya ũrĩa ũgwĩka Ngai nĩwe mwene solution ciothe thĩinĩ wa Deuteronomy 7 akauga atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ ndĩrathiĩ gũkũnengera bũrũri ũyũ rĩ ũyũ ndĩrathiĩ gũkũnengera rĩ wĩna andũ mena hinya maita 7 maku niĩ nĩ ndĩrathiĩ gũkũnengera wanyita na rĩrĩa ngakũnengera bũrũri ũcio rĩ andũ aikaria bũrũri ũcio rĩ ũkamanina ndũkananyitanĩre nao ndũkaneke magongona nao ũkamanina nĩ Ngai wĩka atĩa Ngai nĩwe ũneanaga ti hinya waku niwe mũkũrũĩrĩri Zakaria 4:3 kauga atĩrĩrĩ ti hinya wa andũ makaraũ kana ũcamba wao ũkahotana ĩndĩ nĩ roho wakwa ũguo rĩ Ngai rĩ nĩgetha roho wake ũke rĩ ũroka ihinda-inĩ rĩrĩa roho ũcio ũroka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩrĩo rĩbangĩtwo tondũ Ngai nĩ wa mĩtaratara wahingũra nduka yaku rĩ amba ũrie Ngai is it the time tekũria Ngai hekibari heke acha amba ũmenye kana ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhingũra tondũ weka wahingũra nduka yaku outside season ya Ngai no ũkũfail ũngiuma haha ũthiĩ America atĩ nĩ wona visa outside season ya Ngai ũgũthiĩ gũstruggle kũrĩa nginya rĩrĩa season ĩgakinya wakorwo atigĩtie mĩaka 3 season ĩyo ĩkinye mĩaka ĩyo 3 no gũstruggle no ngĩhoerwo no
ona ngeruta sadaka ciena tondu ihinda ritiari tondu ihinda no ria rigakinya ukonaga ta andu makauga mundu ni anjie kuhoya ona ndugregumira uraigwa ni mairo uretirwo uraigwa ni kwirorerwo kwina opportunity oneka kwina opportunity tondu ihinda ni riakinya na ihinda riakinya riokaga na grace amen yario na riokaga na indo ciario na riokaga nginya na ndungata ciario no nyita as long as no wathi na ihinda na ni wathi na kiugo kia Ngai atriukaga na grace yukaga na grace ndungata ciario na indo ciario ndugo stirago everything will be pray akone nyumba ukora nyumba iho iraturite nyumba iyo ndiri yakomborwo niwe waigeirwo ikenguhe rugano rwa nyumba ino ndirathire he mundu wokire before corona twina haria before corona he pastor wetagwo Mwiti apostle Mwiti akorogo ebuno ndeigwa riwe Mombasa ni aidire ndamuririo kwa to ni ajititaga kwa kebu uri ndambirire ndamuririo uko ndathimire mu kanitha agiuka aturirie atiriri kahinda gatari coho ri kwihoro wi haha araudi haha ni hithe no ni ukanengerwo hindu nyuna mutiu ni iriku ithu twathire hau Kenda hau twariri hau thiri he horo yari hau gweciragia ni hau tugethi kwambiriria kwa mikombora twethire mbeca mieri 6 tukiaga corona na ikiingira utukiwa twakombora twiki atia nayo no mutiganire nayo turaikara watura hau nginya ndu remara magara taitware mara mukaga hau ri magoka magakinya hau ndirakorire ai mutumia nge murata gokora wa Sweden eciragia gukora aingerire kanitha akauma nja gathie akarora mbica-inĩ akarora ka video akona ndangi niguo uyu marangi nimo maya na nimo ndona kuria no guku ti guku akauma akahurira thimu apostle atiranjirire kanitha iko tondu ni anjetha kuu kanitha-inĩ anjaga kiundu kiria anjui nakio ri tikio arona kanyamu kage akona this must be a joker riu turanekarire hau turaikara hau gutire mundu urathire gucaria nyumba iyo turonire niwe rerehire ni Ngai mwenyewe ni Ngai rerehire tondu ni ndari street-inĩ Tomboya ni nyendaga guthiururuka street-inĩ kwigwatira riu ri ngicamana na kiateka kenjira mchungaji na we mimi ni shabiki yako sana ya YouTube ya Kamboli na Simon aya ni mumeru umenibadilishia familia yangu. Mimi nilikuwa mtu mbaya lakini nimebadilika. Na ninataka nikuletee bibi yangu ndiye akudhibitishie mimi nimebadilika. Na akishoka mauka kenegera 10,000. Mimi nimebadilika. Mimi hata siku natarajia siku moja tutakutana na wewe. Lakini kwa sababu Mungu amenifanya tukutane. Sawa. Akija nitakuja kanisani kwako. Kwa ini ushwari kanitha. Umenyera Ngai arutaga wira tondu season ni ekatia ni akinya ngombo ciacio ni cianjia kuruta wira season-ini ino yambiriria akinjira ni uguka kanitha giuka akinjira hapana no hapana ti haha hapana mchungaji umetuangusha hapana kuja tuende mimi nikiateka wa nyumba kumbwa na tafadhali faili zitolewe tugethia kinjira hii nyumba tutatoa faili yote hii nyumba ni yako hii na gugituika guo kaina niguo Ngai ekite cia nyumba iyo ndiramitonyire itarihite rent ndemekire itarihite rent ndiacoka kwandika ona riu ndire ndirandika agreement ya mwisho na matikajibu na ndiramaka rent iyo ikiri nene nene ngekwire ngi ndatangathire gutona Simon tugitangatha nituona horo ri ni ndonire mbeca cigifuraĩ ni ndariha rohoro ni ndariha jeni ciokire guka from all over na riria ciaiganire nigetha ndenda kukuonithia ukufundithia guthi na Ngai riria mbeca ciaiganire twetĩtio ni andu acio ni ndaigua mundu ungi akinjira ati ni ndatuma mbeca ingi aria maratuma riu ni ndagura gite gia kanitha ndatuma ni ndahaka rangi ni ndagura keyboard ni ndagura mixer ni ndagura microphone riu nicio andu aria marahurira thaa ici hari mwanake urahurire ya America aranjira ndimutumire microphone ira ndirenda njega nanyita he mutumia thaa ici sister yake ni arathi guka arauka na mixer
Na hari andu ndonire manyitana makigura gypsum. Hari andu manyitani makigura gypsum. Cia pesa. Ciari mago cire nyingĩ mũno. Ciana icio hau. Kabwa. Icio tigara rĩ. Imwe nĩ tũgũtwara Njoro. Uika. Ago cwo mwana. Twake kĩgongona kĩa mwĩthĩ. Nĩndĩraheirwo rũgano rwa kĩgongona kĩu kĩanyu. Ũraheirwo karũgano. Nĩ mũkũrinũ wĩho. Nĩngũgwĩkĩrĩra rũgano rwa mũkũrinũ ũcio. Kĩgongona kĩa Ndebũ. Kũrĩa Ndebũ. Tondũ kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhũrane na ũthamaki wa Ngoma Kenya. Ndũgatuĩke installed. Nimekujua. Ngũcimĩte. Kĩgongona gĩkĩ gĩtũmaga wage toro rĩ. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa kambũni na don't care. Ĩrĩ rĩa gatoro. Yarĩrie Simon ndĩramũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ mwakaga kĩgongona araria ndona gakengeria maithori. Oi. Tũtiendaga kwĩra mũndũ. Tondũ tũtierirwo twĩre andũ, twerirwo twake. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ndirĩ mũndũ ndĩ ndungata ya Ngai njĩra. Nĩngũikĩrĩria. Kĩu nĩ tũkũrĩkia. Kĩu no nginya tũrĩkie. Kĩu no nginya tũrĩkie. Nĩ wonithĩtie gathuri. Kĩu no nginya tũrĩkie na tũkĩgemie ta gĩkĩ kĩa Nairobi. Amen. Rĩu gĩkĩgemia. Kĩu ndĩracimbũririe history yao. Ndĩna maratathi macio nĩ gũkuonia history ya kĩgongona kĩu. Nĩũrekire wega nĩ gũcimbũria. Njimbũrĩtie ũrĩa Kenyatta arĩ involved. Ũrĩa Kenyatta arehire Freemason. Na kĩgongona gĩa kũrinũ nĩkĩo kĩarĩ gĩthondeko kĩhũrane na kĩgongona gĩkĩ. Ndĩkĩũĩ ũhoro ũcio. Tũgũkĩaria next episode tũgũkĩaria ũhoro wa Ngoma. Na ũthamaki wa Ngoma. Nĩmo nĩ ũracimbũririe. Ndĩona ni nyonaga ũrĩa ũrahanga gũkũ ngarigwo atĩrĩrĩ. Mũndũ ndũgĩrĩ mũthuri ũrahanga ũrĩa ũndũ wa kĩgongona. Akĩrĩ Ngai ũtũhete mandate. Yani Ngai nĩokaga akarehe kĩũndũ kĩrahehenja mũndũ warĩ mũru ũkahehenjwo ũkahehenjeka piũ ũgaikara kĩrĩa. Rĩu nĩ ngũkwĩraga atĩrĩ season rĩ ĩgĩtũma Ngai arehe horo ĩrĩa augĩte. Horo ĩrĩa twarathĩirwo. Nĩona ta kĩrĩ horo gathuri. Nĩona kĩrĩ horo. Ũrĩa twarathĩirwo ĩrerehe. Ĩreigĩrĩra. Coffee house. Wanyita. Kĩngĩ kwĩra rũgano tiga na coffee house. Tũingĩre rĩu nyũmba-inĩ thĩiniĩ. Tiga horo. Nyũmba ĩyo kuma yakirwo nĩ andũ metagwo Ayahudi. Jew. Nĩ tondũ nginya nĩronekana nĩ nyũmba ya tene mũno. Yakirwo nĩ Ayahudi 1930. Na makaga tondũ nĩ marĩ moke maceto Kenya. 1948 rĩrĩa maugire nĩ magaceto nĩ magacokanĩrĩrio. Marĩ moke maikare kũrĩa Kitale. Israeli rĩu ĩngĩrĩ Kitale. Rĩu nyũmba ici makaga rĩ tondũ nĩ mabiribĩte na agriculture mũno rĩ yarĩ storage ya kahũa storage ũguo rĩu makaga storage cia ũtonga tondũ ũtonga mabiribĩte ũtonga umaga tĩri-inĩ. Nyũmba ĩno ndĩraneirwo rĩ kuma rĩrĩa yakirwo rĩ ndĩrĩ yakomborwo nĩ mũndũ kuma 1930 ĩratũraga bairũ cia kahũa nĩ niĩ ndĩracieheririe thiri yothe ya kahũa ĩ haha. Nyũmba ĩyo ndĩrĩ yaingĩrwo nĩ mũndũ tiga kahũa na bairũ. Nĩ niĩ tũraheririe bairũ icio nĩ niĩ ndĩracigire harĩa ndĩracigire. Wanyita? Ũrenda kũmenya atĩa? Handũ hau ndĩrenda ũmenya rĩrĩ atĩ season ĩkoragwo ĩbange na ĩkaigwo. Nyũmba ĩyo yaigĩtwo purposely ndĩ mũngĩkĩ ĩrĩ o hau. Mami akĩthi kũhika ĩrĩ o hau. Tondũ mami aciarwo 1930. Ngai no wamenyaga ĩgĩakwo. Aciarwo ĩgĩakwo. Rũciaro rwake. Takĩrore ũhoro wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩramũrehire kĩgongona-inĩ. Nĩ ũrekire wega. Ndĩramũrehire arĩ mũrwaru ndĩramũtwarire hau ndĩramwĩra mami ũkũhonera na nĩ aumire hau mũhono. Oi mai. Aumire hau mũhono. Amen. Tũrathiĩ nake hau tondũ agĩciarwo nĩguo nyũmba ĩyo yakirwo. Ngai no wamenyaga. Nĩ ĩraiguo nĩ ũndũ wa niĩ. Nĩgetha ũkaruta wĩra wa Ngai. Nĩgetha ngoka kũruta wĩra wa Ngai. Ona ingĩrang'ang'anire na ngorwo ndĩna mamirioni njarie horo ndingĩramĩonire na nakorwo nĩ ingĩranire nĩ mbeca ciakwa cingĩrorire. Tondũ ihinda rĩtirarĩkinyire. Nyũmba ĩyo yaigirwo hau purposely nĩ ũndũ wakwa. Ũguo rĩrĩa wĩ season-inĩ ya Ngai gakuo gaka wĩkĩrĩte rĩ maitho-inĩ ma kĩroho ngĩhingũrwo rĩ kandĩkĩtwo rĩtwa kambũri. Tondũ ihinda rĩako rĩa gũtuĩka gakwa gathondekirwo mũcaina ũrĩa wagathondekire rĩ
ombirwo purpose nĩ ũndũ wa kamburi nigetha oke agathondeke akĩheo hakiri agathondeke nigetha kamburi agekĩra kathimũ gaka rĩ ũngĩgatuĩria thĩinĩ kandĩkĩtwo rĩtwa kamburi mũcainĩ ũrĩa wathondekire thimũ ĩno aciarirwo purposely harĩ andũ arĩa othe aracabu tondũ ĩno nĩ ngombo mũthondeki ĩno nĩ ngombo yaku nĩ rotation arĩa othe list ĩrĩa andĩkĩirwo ngombo iria ngombo ciao arĩa egũthondeka kũmathondekera ithuĩ itonga twĩ ciana ndongu Africa kuku Africa nĩkuo Jesu okire kũhithwo nĩkuo Musa okire kũhithwo wanyita nĩkuo mũndũ gwĩtwo Joseph okire kũhonokeria rũrĩrĩ rwao guku Africa rĩ nĩkuo kĩrathimo nĩkuo mũndũ wa mbere Adamu na Eve aigirwo ona no kwa Israeli marĩ no kwa Israeli marĩ kũndũ kũrĩkũ nĩkuo Solomoni arĩ kũndũ kũrĩkũ uyu guku ithuĩ itonga nĩ kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na kũnyua mũthũngũ mũhĩndĩ na yangĩ nĩ ngombo citũ cithondeke maũndũ nĩkĩo ciaheirwo ũgĩ wa gũthondeka ithuĩ tũrĩage Mathaa nĩkĩo cithondekaga kwao mũno tũgathiĩ tũkerorera yeni citũthondekere tũthiĩ tuone tũthiĩ kũu tourist tũgacera magathondeka ndege citũkuage wanyita magathondeka noti magatũrehera noti tũrĩhage yeni tondũ twĩ itonga kahũa gaitũ nĩko maranyua macani maitũ nĩko maranyua nguo ĩno yumĩte na fabric cotton ĩrĩa yumĩte Africa wanyita koko Bata nyamũ ĩno ya gũthondeka taĩri yumaga Ghana thĩ ng'ima marutaga kũu rĩu we are rich tũrĩ andũ atongu tiga nĩ kwĩira na kwĩrigwo rĩ tũrĩ andũ atongu na tũrĩ andũ mena hinya mũno korwo twamenya tondũ ĩno nĩyo season ya mũndũ mũirũ ĩno nĩyo season ya mũndũ wa Africa gaka nĩko kahinda gaitũ gaka nĩko kahinda ga kũgarũrania maũndũ gaka nĩko kahinda ka bendera itũ kwambararĩka gaka nĩko kahinda ka Ngai witũ kũmenyekana gaka nĩko kahinda ga kũhonokia thĩ ĩno wanyita andũ acio othe ndakũgethera nginya Musa nginya arĩa angĩ othe maumĩte Africa marĩ African ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthũngũ twĩna kĩo mũthũngũ nĩ ũka okaga kwĩrorera magegania ma Ngai akona bũrũri ũrĩ irĩma bũrũri ũgayanĩtio nĩ njũĩ bũrũri wĩna season ya kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwainĩ gũgatuka thinacara cia hwainĩ nginya thinacara cia rũcinĩ gũgakĩa kũrĩa rũraya nĩ ũgũthiĩ ũgakora nginya thaa 9 cia ũtukũ nĩ mũthenya kamaka wanyita wathiĩ ũgakora nginya thaa 9 cia ũtukũ nĩ ũtukũ mokaga guota riũa gũkũ mokaga marĩhaga tigiti moke mote riũa makombũraga mũkawa moke mote riũa icio nĩ thigari citũ na ngombo citũ Mwathani agocwo amen ũguo korwo twemenya na tũmenye mahinda tũtingĩkahĩtia korwo twemenya na tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia tondũ na mwĩrĩ ũyũ waku ũthiaga na mahinda he mĩrimũ yũkaga na mahinda he mĩrimũ yũkaga na season fulani yakinya nĩkĩonaga tũmũthũngũ tũkaga kũnũkĩra ngothi gũkũ gakatinda gacinĩtwo nĩ riũa nĩgetha konuke kerũhe wanyita gokaga nĩgetha season kamenya season ya gũkũ nĩ yakinya gagoka season-inĩ nĩ andũ moĩ mena ũgĩ wa kũmenya season na season ĩtwaranaga na njata wanyita njata yaku ĩtwaranaga na season ũguo nĩkĩo andũ mangĩenda gũkũ distract rĩ maiyaga njata yaku very true no ũkorwo wĩ mũndũ mũtongu mũno no nĩ mamenyaga ũtongagĩra na mataimaga nĩ moĩ athomi a njata nĩ moĩ ũrathimagĩrwo mweri wa 6 na makũgũthaga mweri wa 5 ũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria nĩkĩo andũ aingĩ makuonaga kambũri makwĩra ta ngombera 100,000 na hĩndĩ ĩyo nginya gwaku ndũnatika ka 50 to season ĩrauga na njata ĩrauga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩtonga wanyita nĩ season na njata nĩ season na kĩ na njata icio citwaranaga ũguo ũngĩhĩtithania season njata yaku nĩ yathiĩ na mekaga sure nĩ madirei njata nĩgetha season ĩthirĩke kana nĩ madirei season nĩgetha maiye njata one madiraga na kimwe madiraga na time kana makadina njata wathi kuri Ithiramu
athomia njata mauga nyota yako imeibiwa nyota imeibiwa nyota yairwo riria wahengeceirwo mathaa-ini ugitengerio mbere kana ukihetukithio wahetukithio wakorwo season yaku yukagira after 10 years haha ni megũkũiya makuhetukithia ri wahituka waruga season yaruga na haha ri kumania na haha guthii na mbere ugukorwo we kibege ugukorwo we holo ugukorwo we irebetu kindu gitari mai kana itangi ritari mai na itangi ribai bari gya rukungu rikagia takataka rikaguma ruha mugumo nikionaga mundu ni mundu ona agithiugo ni ahiana gutonga no thiini wake ni mugumu maundu maria mamurigicirie tondu season ni yaithire na season iguthie ri njata ndi operataga itari hard season ni ri icokagio thito yacokio thito ri aici ajata makamioya mahuthirage njata hau makuhengeca through time tondu we ni warigirwo ni mathaa yes aya ni moitha na ni moyo urathimagirwo haha mako maikarite haha na niho marutaga magongona nanyita season iyo kaigi yagogo ni undu wa time njata yaku ikaio ni undu wa timing kana makaiya njata mbere nigetha timing yaku ihengecane so maiyaga either time kana makaiya njata nikio wagiro ukoro we muhuthu kumenya urathimagirwo ha tondu kamburi he mweri uria Ngai akurathimaga he miaka iria uthiaga tugoka favor yaku kwi uthia miaka 3 miaka 4 mwaka umwe miaka 10 miaka 15 ni cycle ukaroraga cycle yaku yukagira ungiota kumenya cycle yaku haria yukagira ni urihotaga kumenya kuikara ugathie toro ugakoma weterere cycle yaku na ria cycle yaku igoka igakuhingurira mirango ya cycle ngima yes ndukagia thina ringi na maundu maria mothe urikaga maundu magakinyanira uria kwagiriire tondu you are within your time na njata yaku ni raria Musa koro aciarirwo thutha wa time kana after time ni agiakuire Jesu koro aciarirwo thutha wa time kana after time ni agiakuire tondu immediately aciarwo marura iguru makiona njata niguo merirwo njata ino ri imatware haria yathi mundu gwitwo Esther ni twaragia topic iyo na Simon ya Esther na ndena ndo makiuga ati Esther alikuwa vashitia beta kuma ni ndi na bata na events ira ciathire na mbere ndina bata kira kina bata na kio riri ni riri after mutumia uyu guka ri kana mutumia uyu gukoro ho ri ni maundu mariku mahiane the processes mutumia waku no mukoro aumire tene akiuma muci waku mugetigana tani wakwa aumire tene nwanyita no the processes ni odina bata nayo nigetha Esther okeri niki yekekete in the spiritual realm ni hari na preparation uria mutumia uyu egweka atia ekuma ni hari na preparation ya downfall ya ministry yaku ya wira waku wa kihiko giaku preparation ino ri yanjiriirie ri yanjagia na cycle ine yaku yanjagia na njata ine yaku yanjagio miaka 10 kihiko giaku no kianjie kubangirwo 10 years from now kuma riu gikagwa 10 years biashara yaku no yanjie kubangirwo ikagwa 5 years bururi uyu wa Kenya no wanjie kubangirwo tariu ongerera Kenya ni gukoretwo kwina kindu gitagwo militarization ni kuga atiriri installation ciothe cia thirikari unene wothe wa thirikari riu uramanage ni jeshi na nikio na matire comfortable na uyu uriku tondu hingo Kibaki ingira power ini ri niguo kwahitukirio before moyauma Kibaki ingira jeshi ni ajirie take over kindu kia mbere amaikire take over metekire cover kindu gitagwo immigration department makirehe mundu witagwo Kahwarange mundu ucio ni wa military magicoka makiingira NSIS makirehe mundu witagwo ate kakepodie ngagetoita kiuguo ni ucio ni wa military akirehe hukumu makirehe mundu munene wa borithi wetagwo ari brigadier magithie uguo makithie mekirite installation mihaka yothe kiambe kinyitwo
nĩ jeshi entry ciothe cia Kenya cikĩnyitwo nĩ jeshi ministry ya health ĩgĩpenywo nĩ jeshi ministry ya livestock ĩgĩpenywo nĩ jeshi ministry ya communication ĩgĩpenywo nĩ jeshi ministry ciothe ciranagwo nĩ jeshi ũmũthĩ ũyũ mwanyita nĩkĩ tondũ system nĩ mendaga gũcenjia system ya democratic marehe system ĩtagwo autocratic system ya autocratic nĩ ĩkoragwo ta kwarabu where NSIS niyo ĩranaga bũrũri automatically ta America CIA niyo ĩranaga bũrũri niyo manager bũrũri gũkũ Kenya rĩ bũrũri ũmanagwo nĩ ateti guided nĩ NSIS kũrĩa rĩ nĩ managwo nĩ CIA guided nĩ ateti rĩu ateti matirĩ say ta CIA gũkũ ateti me say tondũ gũkũ nĩ gũtwara matwaragĩra president advice makamwĩra ũngĩkorwo gũkũ kwa gĩcenjio ha gũthiĩ na rĩ ũyũ wĩkĩke ũyũ gũthiĩ rĩ hau nĩ president etuĩre matua nĩ egũcenjia kana ndegũcenjia no kũrĩa thĩ cia arabu nĩkĩonaga thĩ cia arabu king ndarĩ power ekuo no mũgũcemania nake street-inĩ tondũ harĩ system ĩrĩa yathanaga na system ĩyo nĩyo system ya Ngai autocracy ĩyo nĩyo system ya Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio na nĩ watho nĩ watho wa Ngai marehaga watho wa Ngai rĩu haha mũnyaka mũru mũngĩcemania na leadership njũru no ĩmũrehe watho wa kwa ngoma straight mwathagwo nĩ ngoma na no mũreherwo ta rĩu Ithĩramu rĩ bũrũri mothe ma Ithĩramu mathagwo na watho wa Korani mabũrũri mothe ma Ithĩramu nĩ watho wa Korani wathanaga ti watho wa andũ gũikara thĩ parliament nĩ power maribaga maũndũ mothe Korani ĩrauga atĩa nĩ twanyitanĩra ũhoro wa season ndona harĩ handũ wa ndĩrona nĩ ũgũire tondũ anga nĩ ũreka mekire mathabu ndeka wona harĩa wagwĩrĩire ndeka mathabu ma rĩrĩ ndona atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo tondũ topic yo mũthĩ yuma na gĩtũmi ũhoro ũkoniĩ season na njata na ndona atĩrĩrĩ ona Musa atanaciarwo rĩ ciana cia Israeli ciatũragwo kombo-inĩ mĩaka magana nginya Musa agĩciarwo tondũ nĩ ihinda rĩu rĩakinya Ngai akĩharĩrĩria wa kũmaruta na nĩgetha wĩtĩkie kaũndũ kau nĩ kangua rĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Firaũni kure gũkĩgĩa mbura ya ciũra mbura yangi na ndaramaka tondũ season ti nginyu ndĩarĩ nginyu no mũthenya ũrĩa season yakinyire Musa arirwo athi oye mũhu riko akĩoya mũhu akĩroikia igũrũ mahiũ makĩrwara athamaki makĩrwara thigari cikĩrwara kila kĩndũ mũhu ũguo nĩkĩonaga ahunjia mahũthagĩra mũhu magĩikia mũhu na gũkĩgĩa mũhu ũgĩtũma kũgĩe na mahũha tondũ ihinda rĩa andũ aya kũhũrwo makĩra tondũ Ngai no nginya athondeke ũndũ megũkorwo mena mahũha magĩthondekwo mahũha thirikari ĩkorwo ĩkĩoyo tondũ aktaga na season na time na ndona atĩrĩrĩ mũndũ no akorwo akĩrĩtwo nĩ nyamũ tondũ ona maandĩko maugaga atĩ ndiũka nĩ Jeremia kana nĩ ibuku rĩrĩkũ riugaga atĩrĩrĩ cũcũ wa njoka mũrwaru kana nyamũ ĩrĩ kwĩngĩ nĩ ciũĩ mahinda macio ma kũinũka no wanyita nĩ ciũĩ mahinda nĩkĩ Ngai nyamũ icio nĩ njata na mahinda ũguo rĩ Ngai nĩ arabatara atũhe ũgĩ na atũguũrĩrie tondũ nĩ gũkora atĩrĩrĩ mathĩna maingĩ marĩa tũracemania namo ithuĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa ma na roho na Kristo nĩ kũrigwo nĩ mahinda na kũrigwo nĩ njata yaku ũngĩrigwo nĩ indo icio cierĩ nĩ woranwo na thĩ ĩno na nĩ woranwo na Ngai na nĩ ũkũranwo na indo nĩ ciathiĩ ũngĩrana na Ngai nĩ woranwo na indo tondũ njata nĩcio citũmaga indo mũndũ ta imagine mũndũ gwĩtwo Isaac eharagĩria gũthiĩ Egypt tondũ nĩkuo kwarĩ na irio Ngai akĩmwĩra coka akĩũria Ngai na gũkũ nĩguo kũmĩte rĩ gũgũthiĩ atĩa na kũmĩte kwarĩ na ng'aragu ya mĩaka 3 na mbere-inĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ĩngĩ ya mĩaka 3 ũguo ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo nĩ ya mĩaka 6
meaning miaka 3 no tukorwo yari miaka 30 ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo mũndũ ũyũ akĩrwo nĩ Ngai coka kuo kũu nĩkuo ndĩrakũrathimĩra tondũ mahinda ma kũrathimwo nĩ makinyu. Biblia thĩinĩ wa Genesis 24 ĩrauga and the man became rich from in a desert. Tondũ athia amerire rehe mbegũ tũhande makĩrigwo kĩrimũ gĩkĩ nĩ gĩakũ. Rĩu akĩmenya nĩ ngũgũra akĩenja kũgũra mbegũ rĩu mamũtwaragĩra nyingĩ makĩmũteaga mamũtunye mbeca. So ni maana gĩkĩ nĩ kĩrimũ. No Ngai nĩaharĩirie this is the season. Nĩ ihinda rĩa Kenya. Ya gũtũma onanie hinya wake. Na niho gũtuĩkaga mũthamaki amwĩrire atĩa niĩ Ngai waku rĩ nĩngwenda atuĩke Ngai wakwa. Ndirĩ ndona ũũ. Ũcio ũratũma kũgĩe irio kũndũ desert. Ndirĩ ndona ũũ. Yes. Nĩ Ngai mũthingu. Tondũ nĩ season. Tondũ nĩ season. When you are in season. Yes. Everything will work. No kware riũa na mbembe igethwo. No kware riũa na thũkũma bado irĩo. No nyita. Ũguo gũtiramakania season ĩrĩo rĩ. Gũtirama as long as nĩ yaku. Within one season. Ũramĩmenya. Na menya season ĩno. Warĩkia kũmenya season ĩno nĩ ũkũhota kwĩbanga. You will plan yourself in a better way. Yes. Season ciothe ona ngui nĩ irĩ mweri wa mũruke. Nĩrĩ. Ciothe nĩ irũrũnganaga. Nĩguo. Wanyita? Indo ciothe nginya kĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ season. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ season. Mũndũ nowe weimire season. Tondũ rĩu we wauma haha wona kĩ mũndũ ũkahiũkia. Wathi na wona kĩrĩ ũkahiũkia. Hau niho twaranĩire na njata. Ndũrĩ na season. Ũgathahia njata yaku ĩgathũka. Ĩkameneka. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ nĩ warogire. Na nĩwe. Nĩwe werogire. Nĩwe. Wakĩũrĩire njata. Igithogothanio time yaku na njata cigithogothanio ukiuranwo na maundu na hau niho turanirwo na maundu nĩ kwaga kũmenya mathaa ma kũinũka we menya mathaa ma kũinũka rĩrĩa gũkĩ menya mathaa ma kũhunjia menya mathaa ma kũhoya o taguo nĩguo njambire gũgũtarĩria ũhoro wa mathaa ma kũhoya uma ithaa-inĩ rĩa thaa 9 piũ ũke ithaa-inĩ rĩa thaa 6 ũkaringa rĩu hingua mathi kuma ukaringa na thaa 3 maharaganie makĩria irio cimaite makĩria irio cimahuhite maremo nĩ kuma yes muthenya wa umuthi githomo kia muthenya wa umuthi nie mwene nĩ kĩangenia mũno ũhoro ũkoniĩ season na njata tukĩrĩkia ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho acirika aitũ a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga arĩa matũrũmagĩrĩra tũrĩ na apostle na no njokerie ngatho mũno andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na ithuĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa Kĩrĩnyaga nĩ tuonete Ngai na njĩra nene mũno arĩa makoretwo kũrĩ andũ marahũrĩra thimũ niĩ mwenyewe rĩngĩ mahũrĩte thimũ ya apostle agakorwo rĩngĩ arĩ ũtungata-inĩ makahũrĩra na gũtirĩ mũndũ iteraga ũrĩa kwagĩrĩire ũngĩkorwo wĩna ũteithio waku apostle nĩ aheanaga namba yake ya thimũ nĩ tondũ tũrenda kũruta wĩra ũcio na nĩ kũrĩ andũ marakena mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩa maraigua atĩ tũrathiĩ kũndũ kũu nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhũra njohi Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ tũraugire atĩrĩrĩ gũtiramakania wekire ũngĩkorwo wĩna kĩo aca ona gĩthomo kĩa Mũrang'a twatũmagĩrwo nginya ciringi 30 na twendi na inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra apostle hayai na hĩndĩ ĩno tweka interview ya mũico rĩ nĩ waririe ũhoro wa kĩgongona kĩu kĩa njoro kĩu njakaga na ndagire na andũ erĩ atatũ manjĩrire mangũrĩire thimiti Ngai witũ amũrathime nĩ mekire wega mũno tũtingĩhota gwaka nyũmba ya Ngai twĩ wiki na nyũmba ya Ngai ndĩakagwo nĩ mũndũ e wiki ona ũngĩkorwo wĩ billionaire gĩkĩrĩrie gaya kĩrathimo kĩrathimo na andũ arĩa angĩ gayana tondũ nĩ ũramabatara rũciũ Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gwaka nyũmba ĩyo ya njoro nĩ tũgũthiĩ purposely twĩ kũu tũhũre plaster na tũmĩkĩre gypsum na twĩkĩre indo ciothe tondũ no nginya garũ no nginya tũthondeke garũ ĩkorwo ĩ clean handũ hathingu tondũ nĩ ndĩrerirwo rũgano rwa nyũmba ĩyo mũndũ ũyũ atũrĩte anjĩhithĩire mena mũrũ wa nyina matũrĩte matwĩhithĩire nyũmba ĩyo ĩrĩ na kĩrathimo ũtarĩ wamenya ona ndigwĩciria nĩ maroĩ na ũrĩa njũĩ nĩ njũĩ ndũĩ ũrĩa njũĩ nĩ njũĩ ndũĩ Ngai akũrathime mũno ona inyuĩ mũrũgamĩte nani kanitha-inĩ nĩ tũthiĩte na mbere nĩ tũkũmũrehera mbica icio nĩgetha muone nĩ tũrathomire kuo Sunday tũtiokire tũtiarehe mĩtambo ndĩakorirwo kuo tondũ nĩ tũtirarĩ na internet nĩ gũthama connection no nĩ Saturday nĩ twarĩ na muonire nĩ twarĩ na thuri
aria tuheaga irio twari nao 1,000 na ni makenire muno ni undu wa giciko giaku kimwe kia irio wagurire ni undu wa thani imwe ni undu wa kamuregeti kau wagurire ni undu wa ciringi ciaku 10 ni makenire muno na maranjira ndigwire atiri urathimo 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 no thereme na gugikorwo hari kindu ona kimwe kirugamite against your life Ngai ni akithengetie ugikorwo hari na murimu urakugia Ngai ni auhonetie kugikorwo hina mathina maku makiwira kuri uraruta wira ni wonagiro kuri uraruta wira kwina magongona ma ngoma kuri uraruta wira kwina maundu maritu muno Ngai wa iguru Ngai ucio turitie athuri acio magakinya miaka iyo miaka 40 na miaka 90 miaka 100 Ngai ucio aguturie Ngai ucio akuhe hinya Ngai ucio akurathime Ngai ucio agucenjerie muturire wake iguru ri gwitikire uingire season-ini yaku witige na kwendeka na gwitikirika mirango yaku ihinguke na gutikage murogi kana muici kana mundu wothe thuthuthi ona memenyi matikana kuone ritho ria uru ritikana kuone gutu kwa uru gutikana kuigwe ona maguru ma uru matikana kume thutha tene na mede ruciaro-ini ruru nginya ruciaro-ini rwaku rwa tene na tene Ngai amurathime namba yakwa no ira 0722 239 555 0722 239 555 nyandikira message na wagikorwo wina ihoya prayer request turathie Kirinyaga wakwa na prayer request mwana kwaku kwene kugomeirwo ni njohi gwaku ni kugomeirwo ni uhoro wa umaraya gwaku kwina githina kiho na githina gikitigia kawaida andikira kamburi andikira saimo andika utume ni tugucoka ni tuguthie to ni guthie ndirathie thiku 7 dry fast na guthie garu dry fast jikare ku to ni join tukwaranirie na Ngai na ni hari undu gwikika Ngai amurathime na Ngai amwende ni turathamire riu twi handu hetagwo Coffee House Coffee Plaza eriganetie na nyumba etagwo Kahawa House mekiri uguo nyumba icio ni igere cinyitanite imwe makiamita Githwairi nimwe makiandikana Githungu nie ndini yo ya Githungu tondu ndikiri mundu muthomu ndinathi kuu gwatare na gata hau he Coffee he Kahawa House ri ni hari bengi ya Equity oma bengi ya Equity ogwa Coffee Plaza ni ya green iyo ya green uke mezzanine floor wabata na stairs ri floor ile ukoraga amwire ukorete floor 1 niho ugutokora na Ngai ne ukurathima twina service twina kigoco gia cash ya kuruguria nyumba this Friday na we mwarike uke na twina kiki twina service ya kila Wednesday ni turiko na service na kuma mweri twambiriirie ni tuko twina morning glory lunch hour na evening service oro muthenya na kuma hau tuma kundu gwitwo Kirinyaga tuguthi Moro turathie Moro hallelujah amen tondu bara iria ciana korwo ni gwaitikire thakame tui tukahorohia thakame amen Ngai witu akurathime muno muthuri na ona ni ndingia gucokia ngatho officially ni undu wa uguo mukoretwo magitunyitirira na ni apostle no gucokeria ngatho haha mbere ya mitambo ni undu wa kiongona kiu kia njoro uri umwe waria marani supportire na njira nene muno wanengerire ciringi 100 kandehia ni kwari aria tu sekere ciakwa Ngai witu akurathime he kindu kimwe ni kindu kimwe tuhingicaga nakio ona danio mbeca ri tariu mundu andumire mbeca ri unde kujire mundu ucio andumira mbeca ni mundu mukiu ti mukiu inde na muri wanyu nageteithia na mwari wanyu nageteithia ni Ngai wa mwariria bwe ukorogo ri ndaraca Ngai ya mwariria mwira ati tumira waru ingi 100 rimwe nake waru ingi ri agoka kamenya kamburire ni araka nyumba ya Ngai tondu Ngai ni anjihokete very true gachiki haria ciagiriirie ingihitia njige tubeha tutu ndongi ati ciana ciakwa cikaria niguo ni ndathira tondu season irari ciuke mwena uyu ndauga uguo ni tondu last time twi mitambo-ini apostle ni augirio mitambo-ini ati ni akuni support na ciringi 100 rimwe Ngai witu akurathime muno apostle na ona inyui ihoya riu apostle ahoya uria wothe mwirire na ngoro cianyu Ngai witu aromuhingiria mitambo yanikio namba ya mitambo yanikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime na mandu ni maranjuragia ikigongona gia Thika ri gikoragwo ha kigongona gia Thika ni twahingurire kanitha Thika haria kanini store wholesalers kanini wholesalers haria main stage hau Kianda ucaria nyumba iretwa JNM
JNM. Nĩ ũkuona bana yako hau. Ngoragwo kuo every Friday. Nĩ ngoragwo kũu. Hingo ĩyo Friday ũka nĩ tũkuonana nawe. Nĩ ngũkũhoera. Nĩ tũkũkũhe advice. Nĩ tũkwaranĩria na tũkiendane mũno makĩria. Nĩ ũndũ wa kũraha wega wa Ngai. Amen. Asante.